Gikuyu kiri sama sanaruku no kiogoaria gaira thima nyumba ya mobi thaitha Thaya gaithai reke kunyitio geni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi Kimiti wa Gitau nirio ritwa riakwa muthi ndi muthe wa kaunti ya Murang'a na Murang'a reke ngwire guku wira uria urutagwo ni wira muingi na wira muthaka na nikio njukite kundu gugwitwo Kangema nigetha twaririe maingi megie uhoro wa ureithia wa mburi na to mburi ni mburi cia iria na riria wakigwa ni mburi cia iria ugakorwo kimenya tuingirite mugunda ugwitwo Shamba Dairy guku tucemanagia na murimi uikaine kana murimi umenyerete wira uyu kwa miaka mingi koguo ni ikaranitie na mburi gwa kahinda karaihu no to uguo ni tukwenda kumenya mburi ici ciriaga ki nigetha cikorwo gukorwo cigithie wega kana cikorwo cikiruta iria na njira iria yagirire ni egututariria njira eno wega na tuote kumenya mburi ici cia iria ona ningi cikota ku improve atia ciote kuruta iria ringi twaririe ati Gikuyu kiri sama sanaruku no kiogoaria gaira thima nyumba ya mombi na mburi cia iria oro akuhere muzuri sana gikumburi kiu ni giaku uri okuo wega na nie ndi okuo wega ni ndona wira mwega waruta ni ndi uma kugira tu irio nyuma ko ya mahuti this is good na ndona twitu thaka muno ni tuthaka umuthe mburi cikuria cigwe mzuri kabisa asante sana hata kiri undu ungi aya na ena ungi wina ngunia u nake ni Mr Kariuki gitongorie nani ndi mume thutha riu mwirori uka tukahe riu bus masiwa Bere ya twingirite guku kwa mburi ri kindu tutaga by security niguo check yes na by security irima riri ni rikoragwo na ndawa riri okay ni nguka kuranga hau alafu na ho haha ri mundu ni thambaga moko good mai maitu makoragwo mahiu na mathondeketwo na biogas ya mburi ino ni hita it's instant ukihingura hau mai wahingura mai maya ndungihingura ndu ahinguraga maya wahingura macio ri na ho haha ugakia gas eyo ni gas wahingura uguo ri ukagega kana hau oigo ni akana keke emahiu aya emahiu sawa iu ni hiu riu macio ni mai ni mahiu yes very good from there tukaingira kwa mburi wow yes wow karibu sana karibu karangira haha Ndiye hamali twajitaga Helen Kamba yes no guku itura riri andu majitaga Helen wa mburi ni undu wa wira uria ndikiruta na wetekirie gwitania nacio na ndetekirie gwe no mburi tikimuthuri aca mburi ni wira uria ndutaga mburi ni wira uria rutaga na guku turi twi thiini wa Murang'a County niguo Kangema sub county Mukarara na mugunda uyu witagwo Shamba Dairy na Shamba Dairy uria twikaga turithagia uho iria mburi cia iria peke yake gutire kindu kingitiga mburi cia iria tatwire hihi niki gikuigite thoko-ini miaka yothe wa mbere ni gukoragwo na siri ya hingo ciothe ugika kaundu ri kana no biathara ukiruta ri he siri iria ikoragwo ho no tangihota kumenya siri ya wira uria uraruta undu ungithie hanene wa mbere no nginya ukorwo na passion ya wira uria uraruta passion ni gukorwo kiundu kiria ureka no nginya ukiende biu wa keriri umenya atiriri wira uyu ndiraruta ri ni input igana atia ndirekira ho na ni output igana atia ndirahota kunyita ni wanyita arafu coke umenya atiriri consistency ya uhoro wa kurithia mburi ungimiaga ni ukuheha ucoke give up very fast kuna consistency yo yukaga na wa mbere consistency ya feeding ugiaga consistent in feeding mburi ciaku cigukua give up very fast ugikorwo wakite nyumba yaku oru mburi ciaku cikwambiriria kurwara ciambiririe gukua you give up na the other consistency ni ya kudiworm mburi ciaku ungiaga kindu gitagwo deworming thini wa mburi ciaku minyo ni uragaga mburi muno no andu matimenyaga niguo now ha breed ri igukira ni kuingira thini wa maya mana kana hihi iyo ti consider kindu gya utido consider tondu area winayo onoko ni utaga rite imwe iguthio ni kongerera maybe in future 50% in production depends on your feeding program.
25% idipendaga na bleed. Na the other 25% ikadepend na management. Kwoguo ona wina breed jega yumite kuria Jeremani. Wage kumiha irio iria ciagirire. Uramihe umbuthi. Ai, gutire handu guthii. Gutiri kundu ngithii. Gutire handu ngithii. Kwoguo feeding program na nikio gwiriria haria kiambiria tugatiriri. If you are consistent in feeding 24/7. Yes. Ucoke ukorwo na nyumba njega. Yes. Ucoke ukorwo na radi wa nyumba ciaku. Yes. Production yaku igukorwo isawa. Wow. Mburi ino ituri ona tutambite kumirehe kiugo-ini ri tukumiheki. Mahuti ma nyamu ici citu ri tuharagiriria mahuti mena balanced diet. Mena proteins, mena carbohydrates, mena minerals na mena salt. Na irio icio tuharagiriria atia tukaga tukoya mahuti twina mo guku mugunda mahuti maya maingi twina mo ma nyamu citu ri tuhandite guku mugunda twina kindu gitagwo bracharia. Bracharia crude protein yake ri it's ranging between 17 to 20%. Wow. Ugacoka koya kindu gitagwo lucerne. Lucerne ni yoikaine muno na protein content. Tugacoka tukoya kindu gitagwo calyandria. Tugacoka tukoya murio ungi wikuo currently niguo riu ura trend uretwo Super K Napier. Super K Napier ina 23% crude protein. Wow. Indo icio ciothe wacoka tukoya silage. Silage itu nayo ri that is our energy giving food. Silage itu tutithondekete na tharo uria umite. Aca. Silage itu tuhandaga mbembe ya yellow. Mbembe ya yellow niyo ikaine muno na nutritional value yayo. Mbembe yo niyo tukuragia thiini wa mugunda. At milk stage tukamigetha tugathondeka silage. Koguo silage itu tutiguraga na kuu nje tutoi kuria ithondekairwo twithondekagira guku mugunda. Riu na mburi ikiri uguo ri ni iraigua tuirio twina cama. Niguo kau niko gwiciria thiini wa utaramu niko twitaga kamukimo kega. Yes, the TMR. At what point tukumenya atiriri cumbi ng'ombe mburi ino ndiriaga cumbi ka tukumenya atia mburi iyo ndiriaga cumbi? Cumbi ria ndiraria uhoro waguo niguo uyu. Niguo Ungirora cumbi ucio ri ndwaguritwo wina turima. Aca aguritwo wika block kanene ni ukona mburi iyo ni irite cumbi naguo iyo ni ukona naguo ni uritwo. Ega koguo no nginya uhote kumenya mburi ciaku ri ci communicate gata kana ng'ombe ciaku ri ci communicate gata kuko ndungithie kwa neighbors wigwo mburi turaga cianagia mburi ci irania tondu hena communication irenda nyitirira hau riu guku uragweterwo uhoro wigie communication mburi ni communicateaga riu ni twamenya niki aciari aitu hindi ya tene matwiraga ndamutiga mutinde guku mukiania ta mburi riu tutiendaga kwania ni we were communicating ni twenda guthi guthaka ni twenda guthie kubanu ni twenda guthi ndufu mpararo. It is word of communication. Koguo twari na umburi thiini witu ni twamba twaikiria ni twacokereria thutha kaida gatari kuraihu.